Nĩ ũhoro mwega mwĩroreri, nĩ twacoka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩrĩa twĩnayo rũcinĩ rwega na seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua. Ndika mũci nĩ ũĩ ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa meciragia mũno na monaga haraihu mũno maũndũ ma bũrũri ũyũ, na asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũka tondũ wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa akĩaria rũrĩrĩ nĩ rũthikagĩrĩria. Thengiũ. Nĩ ũthikagĩrĩrio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtikĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno kwanyu Laikipia na makahingio? Mũragĩcoka gũkĩrega mũndũ nĩkĩ? Tau ndegwira bara ya kuma Nanyuki, ĩ nĩkĩ itanathiĩ ho, ĩrĩa ĩthiaga nginya Rumuruti, nĩ ngĩrathire kuona harĩa ĩkinyĩte. Nĩkĩ hau hau ndinaririkana. Kamau, tiga kwenda gũthirĩkia tondũ rais ararĩ kũ akiuga wiki 2 rĩ, barabara ya gũthiĩ Ndondo, contractor agũkorwo e hau nĩ egũkorwo yambĩrĩirie. Nĩgetha njũke haha ndĩratũma mũndũ mũrata wakwa, thiĩ ũrore nĩgetha, tondũ niĩ ndĩrakĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ. Twatigana nawe hau Marura, ndĩrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩ hau. Onake. Onake barabara ĩyo ĩno nĩ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Ndondo, gũtirĩ kĩndũ kĩrekwo. Bara ĩyo nĩ njũru mũno ona ndĩragereka. Ũngĩthiĩ ningĩ bara ĩngĩ twerĩirwo nĩ ĩgũthondekwo bara arĩ Rumuruti, akiuga ĩkwambĩrĩria haha handũ ha gwĩtwo haha Rumuruti, ĩthire harĩa Jiji Secondary, ĩthirĩire ĩthiĩte ĩrorete kũrĩa Mũtara. Bara ĩyo gũtirĩ ũndũ ndĩambĩrĩirio nayo. Bara ici ciothe rĩ, ũrerĩrwo rĩ, no kwĩrĩrwo maũndũ, no kwĩrĩrwo meragĩrwo, na gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ũhingaga, no kwĩrĩrwo tũkerĩrwo tũkerĩrwo. Bara ĩno ya Nanyuki ĩtũire ĩgwetagwo kuma Nanyuki gũthiĩ Mũtara gũthiĩ Rumuruti, kuma Nanyuki gũthiĩ Ndondo, kuma Nanyuki yũke Mũtara ĩthiĩ gwa Kũng'ũ, no gũtũra twĩragĩrwo. Rĩu ona nĩ ndĩraroraga budget tondũ barabara ndĩgĩakagwo na, na no nginya ng'ano. ĩkorwo budget-inĩ. Yakagwo na budget. Budget ĩrĩa ndĩrona ĩkĩrĩtwo rĩ, budget ya barabara kuma Nanyuki gũthiĩ Nyahururu, kuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti, budget ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mirioni 212. Ti njiganu. Ona Kenya rĩ, ndĩroria engineer aranjĩrire gwaka kilomita 1 ya rami rĩ, nĩ mirioni 70. Na nĩ mũndũ ũrĩa wĩ itũra rĩu akanjĩra kũringana na terrain ya hau haitũ. Nĩ koguo rĩ, mbeca ici rĩ, itingĩaka kilomita ona 4. No ciakire kilomita 3 kũringana na mathabu ma engineer. Ma engineer ũcio ingĩa kilomita 3, na akanjĩra icio no no mbeca icio no ihũthĩke o kwĩka atĩrĩrĩ, kũmobilize contract, kũmobilize indo ciake gũka Indo ciake site. kinya hau, Na nĩkĩo ona makinyaga site akageria kũruta wĩra akaremwo, ũgacoka ũkaigua nĩ kweheria contract ũcio nĩ eherio. Tũkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ, tũkĩrĩrwo rũgiri rwa nyamũ. Rwa nyamũ. Rume o harĩa handũ ha gwĩtwo Gatitũ, rũthiũrũrũke rũthiĩre kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njorua, rũcoke nginya Karandi, rũthiũrũrũke ũguo. Ndinaruona. Ĩhĩ, ndũrarĩ mwena ũcio. Oh. Ũrarĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na tondũ nĩ rwambĩrĩirie gũthondekwo rĩ, contractor kwĩna ũmwe ũtarĩkirie, na harĩa hathondeketwo rĩ, hatithondeketwo ũndũ ũrĩa hagĩrĩirwo gũkorwo hagĩthondekwo. Kwĩna nyamũ ciĩtagwo danglas, ici ciumaga nĩgetha ihũre njogu itakinyĩte. Hau tũrarĩ nĩ ũracionire. Rũu nĩ rwa Olpajata rũu ũronaga, na rũu rwa Olpajata rwakĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Thirikari ĩraka indo ona rũgiri rũu gũtirĩ kĩndũ kĩragiria njogu iroka ihĩtũkĩte. Andũ matirakoma. Thĩna ũrĩa wĩkuo, mũndũ ndanakoma, agĩcoka kumĩra bara nĩ njũru, ũkarigwo nĩ ta ũrauma iherero ũgathiĩ icua. Na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo rĩ, mbeca nĩ twatindĩkĩte mũno ikauma mirioni 150, 155 million, na ndĩroria kĩũria kĩu thĩinĩ wa Senate. Kĩũria kĩrĩa gĩcokerio ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, contractor rĩ, nĩ araumire site. Kũingatwo kana kwĩingata? Ĩhi, atĩ nĩ aikara mũno arauma site. Ndĩroria contractor, ndĩrahũra contractor, ndĩramũria waumire site nĩkĩ, arauga ti mũrĩhe. Minister kĩũria kĩranjokera njĩra atĩ nĩ marengĩtire contractor ũcio ĩ nĩ mararehe ũngĩ. Ũhoro ũyũ tũraria ũhoro wa mwaka mũgima. Andũ no mararĩrwo nĩ njogu. Harĩa hakĩtwo rũgiri rĩ, ona kĩũra kĩngiuma maĩ-inĩ kĩnyite rũgiri ndũĩ atĩ nĩreciria tondũ nĩ electric atĩ maĩ nĩ no makĩhũre na tũtirahũrwo nĩ rũtingĩhũra no to hatirĩ kĩndũ Hatirĩ gĩkĩtwo kĩndũ gĩtirĩ na mwaki. Nĩ ta ũici tondũ corruption ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nginya contractor aya rĩ, nao nĩ ta me thĩinĩ wayo. Haya, njũrie kĩũria na ndirĩ na ũru rĩ, kwanyu kwĩ nyamũ mũno? Mũno. Karĩa nĩ andũ macikorire? Ah, Nĩ andũ mathire kũingata nyamũ? Ti andũ maingatire nyamũ. Tondũ njogu rĩ na mbogo rĩ ona mĩrũthi rĩ ndĩkoragwo na title. Mũndũ ũrĩa title ya mũgũnda rĩ, na tondũ niĩ ndĩ senator na twaragia na katiba rĩ, mũndũ ũrĩa wĩna title rĩ nĩwe mwene kĩ? Mũgũnda. Mwene mũgũnda. Njogu ndĩkoragwo na title. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna Tondũ nyamũ nĩ title. irĩ gwacio. Nyamũ gũkorwo kwĩna gwacio rĩ, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, na tũtirege njogu cikare gwacio, na nĩkĩo kwĩna mũtitũ ũcio, mũtitũ wa Rariak, mwena ũyũ ũngĩ kwĩna mũtitũ wa Rumuruti. Tondũ ũraigua magĩcogera mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, rũgiri rũrĩa akĩte rĩ, rũrĩa akĩte thĩinĩ wa Rumuruti Forest, njogu itiaumaga tiga nĩ rĩu nĩ ũrĩa rũikarĩte na maintenance rũtirekwo, rĩu nĩ kugwa rũragwa, nĩ hĩndĩ njogu irambĩrĩirie kuma. No rũrũ rwa Harariak ona ti rũrĩku, na harĩa rũthondeketwo njogu nĩ irauma. Ũguo nĩ ũrendaga maintenance. Nĩ ũrendaga To gwaka tu na maintenance. gũtigania. Ĩ, atĩ ũgĩkĩra energizer rĩ, ũramĩkĩra kilomita 7 rĩngĩ kũrĩa yendaga ĩgekĩrwo handũ hakuhĩ nĩgetha thitima rĩ, hinya wa thitima rĩ ũgakorwo ũnyitanĩte atĩ njogu yakuhĩrĩria ĩkahũrwo ĩgacoka. Ĩĩ. Okay, nĩ ndaigua. Koguo koguo ũguo nĩguo kũhana. Ĩ ũhoro wa marĩhi ma andũ arĩa matihĩtio nĩ nyamũ kana marĩrĩirwo indo ciao, nĩ mũteithagia atĩa hau? Ah, nĩ gwokirwo tũkĩrĩrwo nĩ president nĩ okire hau Rumuruti akĩranĩra akiuga atĩ mena mbeca cia gũ compensate andũ, no andũ matũraga mathiũrũrũkagio. Warĩrwo rĩ, ũndũ wa mbere ũbataire gwĩka rĩ nĩ gwĩta mũndũ wa ngirigaca, tondũ mũndũ wa ngirigaca oke nĩgetha ascertain one damage ĩyo nĩ one kĩĩ damage ĩyo, tondũ mũndũ wa ngirigaca nĩwe ũngĩhota kũmenya. Arĩkia ũguo, report ĩyo ĩtwarwo kũrĩ andũ a KWS. Andũ a KWS rĩ nĩo maheagwo mbeca mageka compensation. No ũhoro ũyũ ũkoragwo wĩ mũritũ, ũgũtura ũthiaga maobici maya ũkĩragwo ithuĩ nĩtũtwarĩte nĩtũtwarĩte kĩrĩa gĩaku, na no gũtirĩ ũndũ ũroneka ũgĩkĩka. Andũ arĩa na mũndũ hĩndĩ ĩyo ũhandĩte mbembe ciaku, ũkahanda mboco, wĩhokete nĩcio ũgathomithia mwana nacio cukuru, cioka ciarĩo nĩ njogu ici rĩ, cioka ciarĩo nĩ zebra. Wathiĩ ta mwena wa Salama, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo nginya handũ ha gwĩtwo Ndemu na Njoagi, kũu no marĩagĩrwo nĩ zebra. Wathiĩ mwena wa Matanya no marĩagĩrwo nĩ nũgũ. Wakora ona marĩkia kũrĩrwo rĩ, ona arĩa nini marĩhĩtwo tondũ nĩ gũikaraga mũno rĩ, ũkarĩhwo after mĩaka ta 7. Igakorwo nĩ wĩra wa tũhũ. Ũhoro ũcio nĩ wathirire, na nĩkĩo ũrakora mathĩna maingĩ mekuo, andũ makaga gũkorwo magĩkenera. Wathiĩ kũndũ ta nĩ kwĩna mũrĩithi ndarĩ Narok, na ndathiĩ Narok ũkaigua andũ nĩ marakenera mũno ũhoro Tondũ kwao nĩ mararĩhwo nĩ mararĩhwo na ihenya. Na nĩ monaga ona to kũrĩhwo na ihenya, nĩ monaga ũguni wa nyamũ icio, tondũ ta kĩndũ gĩgwĩtwo Masai Mara, andũ a itũra rĩu nĩ mandĩkagwo kũu Masai Mara. Andũ makĩrĩa lodges iria ciĩ kũu rĩ, ciarĩhwo igoti rĩ, hena percentage ĩrĩhagwo thĩinĩ wa county government. Maheo mbeca icio thĩinĩ wa county government rĩ, andũ nĩ makũhota gũkenera nyamũ icio. Aya nĩguo. No ithuĩ wathiĩ kũndũ ta wathiĩ kũrĩa mwena wa handũ ha gwĩtwo Segera, andũ a itũra rĩu mũthũngũ wĩ hau ũgwĩtwo gwaka mwaki, njogu nĩyo iteithagia andũ a itũra rĩu, nĩ tao marĩmagĩra njogu. Ikinya nginya kũndũ ikahingũrĩrwo, igoka ikarĩra andũ, igacoka igacoka kũu. Ao nĩo magũteithĩka nacio, andũ aitũ no kũnyamarĩka. Haya, mũndũ wĩtagwo Mũtiga akenete mũno aranjĩra ngũgeithie atĩ njogu itirĩ title, atĩ mheshimiwa senator akwĩra mĩrũthi ndĩrĩ title, title ĩkoragwo na andũ. Hena kiugo ũhũthĩrĩte mũno kuma rĩrĩa ũkire, kwĩranĩra. Nĩ okire akĩranĩra. Nĩ president? Ĩ, nĩ president. President angĩũka eranĩre rĩ, ũndũ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũbuata ũndũ ũcio? Ta rĩu nĩ oka Nanyukie, nĩ auga nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka, nĩ tũgwĩka, nĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra? Ti inyuĩ atongoria. Kũhana atĩrĩrĩ, ũngĩũka uge ũhoro wa rami rĩ, ndũngĩũka kwĩrana rami ũtarorete budget. Ta rĩu thaa ici ndingĩkwĩra nĩ ngũthiĩ gũkũgũrĩra cai itarĩ na mbeca mũhuko kana handũ ingĩhota gũkomba. Koguo ti kuga atĩ hena mũndũ ũbataire gũkorwo akĩnũmĩrĩra kũndirikania, tondũ niĩ nĩ niĩ njugire na njugire maũndũ ma thirikari rĩ nĩ budget, na hena minister wa barabara ũkĩaria rĩ angiuga atĩrĩrĩ, hii barabara ya kutoka Nyahururu, kutoka Nanyuki kwenda Dodo itawekwa lami, kutoka mahali kunaitwa Akorino kwenda Ngenia, iende ipitie Ngenia iende mpaka mahali kunaitwa Jua Kali itawekwa lami. Twĩ mũcemanio-inĩ rĩ, nĩ Kĩnyua ũrũgamaga ĩ kana nĩ minister wa barabara? Nũ ũrũgamaga na ici akiuga ũhoro wa bara? Nĩ waziri wa bara. Tondũ nĩwe ũbataire gũkorwo akĩruta wĩra ũcio. Niĩ rĩ, kwarĩkia kwĩrwo ũguo rĩ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ndorete budget rĩ. Rĩu ndĩrenda inyuĩ mũrĩ atongoria athure rĩ. Ndĩrenda gũtarĩria, nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũguo. Niĩ Kĩnyua rĩ, ngathiĩ kwĩ minister wa barabara wĩtagwo Chirchir. Ngathiĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrerirwo bara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Doldol nĩ ĩgwĩkĩrwo rami. Nĩ ĩrerirwo ũguo. Ngamwĩra bara ũragwĩkĩra rami rĩkĩ? Akanjĩra Kĩnyua, budget rĩ ĩthondekagĩrwo mbunge. Budget ĩthondekeirwo mbunge. Koguo thiĩ mbunge. Ĩhĩ, ndagakwĩra ũthiĩ mbunge. Agakwĩra niĩ ndirĩ na budget. Na nĩma ndarĩ na budget. Na ndangĩaugire ũguo president amwĩra haha mũingĩ-inĩ. Ndangĩaugire president tũtirĩ na budget. Ona tũtige kũu, tũthiĩ na Tharaka Nithi ĩrĩa andũ a Kenya nĩ moĩ mũno. Ndaraca ĩno ĩrakwo. Ndaraca. Ĩyo nĩ ĩrakwo. Ndaraca. Kawatheka. Ndatheka tondũ wa rĩrĩ, contractor akoragwo hau, oke rũciũ nĩ agakorwo ho. Ngauga as far as nĩ ũrauga mũndũ arũmĩrĩre, na nĩma niĩ nĩ thiĩte kwa minister na mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua PS akauga bara itũ nĩ ĩgũthondekwo, ĩyo ĩ hau Mũtanga nĩ ĩgũthondekwo, nĩ marima, ona tũtirauga ũhoro wa gwĩkĩrwo rami, tondũ ĩno ĩngĩ ĩ hau rĩ, hena ĩngĩ ĩratuĩka ĩkũgera Kaiti, yume Kaiti ĩthire Gatero, yumĩre ĩthiĩ ĩthiĩ yumĩre harĩa hagwĩtwo Njebi, hena ĩngĩ no ĩrauma kũndũ gũgwĩtwo Kĩnamba, ĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Masto. No ũhoro wa ma rĩ, tondũ ndĩna budget na ndiũĩ nĩkĩ ndariganĩrwo gũkũrehere rĩ, ũngĩamĩrora we mwene wone budget ya bara ici irerwo rĩ, budget ĩno ĩkĩrĩtwo mbeca cigana vis-a-vis ũraihu wa barabara ĩno, na ũrera andũ atĩrĩrĩ, bara ĩno tũrekĩra rami, ũkerĩra no mahĩtia manene nĩ kwĩranĩra na mbeca itirĩ ho. Haya, rĩrĩa areranĩra nĩguo ngũragia rĩ, rĩrĩa oka mũingĩ-inĩ nĩ amwĩrĩra rĩ, na waziri wake hau rĩ, na ũyũ nĩ mũingĩ rĩ, na inyuĩ atongoria a gũthurwo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga watwĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ budget-inĩ. Niĩ nĩ njugaga, no ndũngĩkiuga president hau, tondũ president aragia mbere ya andũ, aragia inyuĩ mwarĩkia kwaria. Ĩ, aragia andũ marĩkia kwaria. Ĩ, tu no waragia mũico, koguo no ũthire ũkaugĩra kũndũ kũngĩ, na niĩ nĩ ndoire budget hatirĩ, tondũ ngĩkiugĩra hau, tondũ akĩaragia thutha wa andũ othe. Wa thutha wa andũ othe. Na niĩ ndĩraririkana ona nĩ twarĩtie ndeto ici o athurwo, okire mweri 8, mweri 8 kwarĩ Sunday, January, arĩkia gũthurwo, na ekĩte cabinet meeting kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya Safari Club. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na mahoya harĩa stadium na agĩtwĩra ũhoro wa bara ĩno. Haya, good. Gĩtũmi kĩa nyende gũtĩtĩrithia hau mũno nĩ tondũ rĩrĩ, ũndũ ũmwe ndĩrona angĩkorwo matarakenio nĩguo nĩ ciĩranĩro, na nĩ ngwĩrĩte Njoroge nĩ ngwenda kũmenya nĩ marĩkũ maya mangĩ mwĩrĩirwo, tondũ ndĩrona nĩ ngũbatara gũkorwo na kĩbindi kĩnene mũno gĩa kũhinga gwa ciĩranĩro. Haya, ũndũ wa mbere, maũndũ marĩa mothe manerĩrwo gũkũ ũguo mwĩrĩirwo mũkarakara. Ngũtarĩrie ũndũ wa mbere, twereirwo atĩrĩrĩ, na njĩra nguhĩ mũno. Na twerirwo tũrĩ ithuothe andũ a Kenya, twerirwo tũrĩtonyaga thibitarĩ tũgathondekwo, tũkauma tũtakũrĩhio kĩndũ. Nĩ twerirwo. Tũkĩrwo atumia a Kenya, mũndũ agĩa mwana diaper ndũrĩrĩ cia mĩeri 3 ndũrĩrĩhaga. Aya. Na ndiakĩrĩ ho ndũ Kau ndiakaiguire. Ndũngĩririkana, ona no ũngĩrora nĩ ũkuona au nĩguo twerĩtwo. Wa gatatũ, tũkĩrwo andũ, mũndũ wa bodaboda akarutwo boda-inĩ atwarwo Sienta, mama mboga arutwo hau agĩe na kioski, Mũndũ wa kioski agĩe na supermarket, mũndũ wa agĩe na nduka, sorry, mũndũ wa nduka agĩe na Na supermarket. Mũgĩtĩkia? Nĩ tũgĩtĩkia tondũ tũrĩ andũ na twetĩkagia mũno, tondũ mũndũ ũratwĩra rĩ akuĩte Bibilia. Ndũngĩkararia mũndũ ũkuĩte Bibilia. Aya, tũkĩrĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ andũ a Laikipia tũkĩrwo ũhoro wa nyamũ itigatũthĩnia rĩngĩ. Nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo economic forum harĩa Nyahururu. Tũkĩrwo nyamũ itigatũthĩnia Ona rĩngĩ. icio economic forum icio nĩcio ngũkinyĩra riboti Nĩcio ciacio. Rĩkinyĩra ĩta gwitũ Laikipia tũtikarĩrwo nĩ nyamũ rĩngĩ, nĩ iratũrĩra mũno. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro wa security gwitũ tũtikaigua ũhoro wa security, ũgũkorwo wĩ mũtheru mũno, gũgũkorwo gwĩ kwega mũno. Thaa ici tũraria nawe, mũndũ ũgwĩtwo Josephat Wainaina e mocarĩ, mũndũ wa Njenga wa harĩa Mũthengera. Ah, tũkĩrwo ithuĩ andũ a Laikipia ũhoro wa KCC, iria ritũ, tondũ tũrĩ arĩmi. Thaa ici tũraria nawe rĩ, KCC ya Nyahururu ndĩrĩhĩte andũ mĩeri makĩria ya 5 thaa ici tũraria nawe. Na president agĩũka hau agĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũrĩrĩhagwo after 2 weeks, na thogora agĩtwĩra nĩ ciringi 45. Rĩu tũtirĩhĩtwo mĩeri 5. Tũkĩrwo wega ũhoro wa bara ĩyo ndakwĩra ya kuma Nanyukiĩ gũka Rumuruti, na aroka rĩngĩ aracokera, gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Bara ĩyo ĩrĩa ĩho, ĩrĩa yathondeketwo nĩ Uhuru rĩ, ndĩrathondekwo, no marima maihũire, ĩyo ndagũtarĩria kuma Ramuria. Ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrekĩka. Tũkĩrwo atĩrĩrĩ, na wĩ mũira wakwa tondũ nĩ tuonaga, tũkĩrwo thirikari ĩno ndĩũĩ ũhoro wa economy, ndĩũĩ ũrĩa ĩreka, nĩ gũthaka ĩrathaka, ĩrongerera maguta, ĩrongerera maguta na ndĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩongerera maguta. Na tũkĩrwo atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ hakiri irĩkũ irahũthĩka angĩkorwo maguta maumaga Mombatha, makagera Nairobi, magathiĩ Uganda, magathiĩ Rwanda na magathiĩ Burundi, na mabũrũri macio maguta mena raithi gũkĩra bũrũri ũyũ? Hĩndĩ ĩyo nĩguo tweragwo. Tũkĩrĩkia. Tũkerwo Uhuru Kenyatta ndaramenya gwĩka mathabu. Thaa ici tũraria nawe, ndirĩ ndona kuma rĩrĩa ndombirwo ndithũrũ ĩgĩte raithi, ĩgĩte goro gũkĩra betũrũ. Ona andũ aingĩ magũraga ngari cia ndithũrũ tondũ nĩyo ĩrĩ kĩ, nĩyo ĩrĩ raithi. Rĩu ndithũrũ ĩna goro. Senator, uga ũhoro angĩkorwo hena ũndũ itanakũria ũngĩenda gũtiga wĩra, mũndũ wa Laikipia, mũndũ wa kĩrĩma, mũkenya, ndagĩka ĩno ĩmwe nĩ yaku. No nĩ ngwenda kũmenya makĩria kana kwaga kũhinga gwa ciĩranĩro kana kwaga kũhingio gwa ciĩranĩro nĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa andũ kũrakara. Nĩ ngũkinyĩra, nĩ ngwanjĩra ndeto ya makĩria. Uga ũhoro, Senator. A mbere reke njokie ngatho na njuge atĩ ithuĩ andũ a Laikipia no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa merĩirwo nĩgetha mahingio, tondũ ti wĩra wa thirikari nĩ kũrutĩra andũ wĩra. Na tondũ na tũrauga ũguo tondũ nĩ tũrĩhaga igoti o ta andũ arĩa angĩ a bũrũri ũyũ. Koguo rĩrĩa tũroria maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo Laikipia, nĩ kĩhoto gitũ na nĩ wĩra wa thirikari kũruta wĩra, na gũtikoneke raisi agĩka maũndũ maya tarĩ favor aratwĩka, tondũ tũtiamũthuraga eke ũndũ ũngĩ, twamũthuraga eke ũguo. Tondũ tũngĩathurĩte mũtungatĩri, tũngĩrauga tũtirabatithio, tũtirekithio mohiki, ona tũtirathikwo. No raisi abataire gũkorwo akĩruta wĩra gũthondeka barabara, nĩguo wĩra ũrĩa twamũthurĩire, gũtũgitĩra kuma harĩ njogu na security wa bũrũri wa Kenya, ũcio nĩguo wĩra wake. Koguo ti favor aratwĩka, na nĩkĩo twĩhaga igoti na tũkamũrĩha. Ona niĩ ta Kĩnyua, wĩra wakwa nĩ wa ku oversight maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo, na ngauga harĩa mekwo, ngauga ĩ haha nĩ hekwo, harĩa hatekĩtwo ngauga hatiĩkĩtwo na nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hagĩkwo tondũ nĩ kĩhoto gitũ. Jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana, apobariki asinisahau hata na mimi John King. Asanteni sana. Asante, thengiũ mũno, Senator Kinyua kuma kaunti ya Laikipia. Ũhoro nĩ mwakĩheo, ndeto nĩ mwacigua. Reke tũkinye hau nĩgetha tũrore rĩu ma mũciĩ Njoroge megũkorwo na Pastor Kinyanjui. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na tita gũkũ kumagwo.